Ceceni ya rendio gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa yathundũrwo, kwa mũhiano ceceni thuranĩre ya Gĩkũyũ FM, ĩtũmagĩra mamirioni ma mbeca kũmĩambĩrĩria. No ndeto ĩno nĩ mũgarũ na ceceni ya mũndũ kĩũmbe ya Jubilee FM, kuona ĩthondeketwo na makorogoco ma rendio cia tene gũkũ ĩkĩnyita thĩinĩ wa matũra ma Gĩthũrai 45, kũrĩa ĩkoretwo ĩkĩmemerekerio ithimi-inĩ cia 89.1. Ngai kwĩra atĩ ndĩna gĩkeno mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe gũkũ mĩtambo-inĩ ya Jubilee FM. Joseph Kĩrago wa Wangarĩ nĩwe mwambĩrĩria wa ceceni ĩno, ũrĩa gwa kahinda karaya akoretwo arĩ na kĩroto gĩa gũkorwo arĩ na ceceni yake ya rendio. Gũciarwo njereirwo kũrĩa kaunti ya Laikipia, kũrĩa Malmanet, itũra rĩa Kaiti, na nĩ ndambĩrĩirie gũthondeka mĩtambo ndĩ kũrĩa Laikipia kwĩ mwaka wa 2013, na nĩ ndahotire gũkorwo ngĩhota gwĩthondekera frequency yakwa o ta ũrĩa ndakoretwo ngĩrirĩria. Na ũhoro wa ũthondeki wa mĩtambo ndarutire, ndanjirie kana ndambĩrĩirie gũkorwo ngĩwĩrirĩria kuma ndĩ kano o kanini, na nĩkĩo ndakorirwo ngĩgiginyana mũno, nake Ngai agĩgĩkĩra hinya kana ngĩkĩhotithia gũkorwo ngĩthondeka radio yakwa. Mwaka wa 2013 nĩ ndahotire gũkorwo ngĩthondeka radio kana mĩtambo ya mbere ndĩ kũrĩa Kaiti, na ngĩmwĩta Kite FM, ĩrĩa yakoragwo ĩkĩnyitĩra frequency ya 98.1. Na ngiuga ũguo, aikaria kũrĩa Nyahururu, kũrĩa Malmanet, kũrĩa Limunga, Kaiti, Gĩtengera na kũrĩa Mũthengera, ona kũndũ gwĩtagwo Kang'aya Mũnene, ngwĩciria nĩ marakĩmenya ũrĩa ndĩrakorwo ngĩkiuga, tondũ acio nĩ makĩnjũĩ wega mũno mũno, na mũno makĩria andũ a Laikipia, gwata rĩu ona nginya rĩu bũrũri wothe wa Kenya. Ngwĩhoka gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩiguĩte ũhoro wa mĩtambo ĩno yakwa. Nĩ ceceni ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa Gĩthũrai 45, mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Amos Gacangwa wa Ngarĩ kana Amo Keyboard. Nĩ ngoretwo ndĩ mũthikĩrĩria wa Jubilee FM. Nĩ station ĩkoretwo ĩgĩtũkenia wega mũno gũkũ matũra-inĩ. Na nguga nĩ station njega mũno, tondũ nĩ mwanake wĩthondekeire, ĩgakorwo ĩgĩtũkenia mũno mũno makĩria. Tũkoretwo tũgĩtigana na irendio iria ingĩ ciothe, tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria Jubilee FM, tondũ nĩ ĩkoretwo mũno mũno ĩgĩtũmĩrĩria, tondũ tũkamenya ũyũ nĩ mwanake mũnini ũkoretwo akĩrera. Rĩu tũkona ti bata wa kũmũtiganĩria tũthikĩrĩrie rendio ĩno. Kĩrago, ona thengia ya kuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai, nĩ ahetwo mũkana wa kũhinga ceceni ĩno nĩ rũhonge rwa ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ CAK, kuona ĩkoretwo kuo mũgarũ wa watho. Reke njuge, rĩrĩa ndakoretwo ngĩmemerekia gũkũ, kana rĩu thiĩte na mbere na gũkorwo ngĩmemerekia gũkũ, nĩ ngoretwo kana ndakoragwo ngĩheo maũndũ nĩ andũ, magakorwo makĩnjĩra hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩmemerekia na mĩtambo ĩno ĩtarĩ registered. Na reke njuge, andũ aingĩ matikoragwo makĩ understand atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo, makĩonaga tarĩ o mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu nĩ ndanagĩkorwo ngĩkĩrwo nĩ andũ atĩ no ngĩkorwo ngĩnyitwo nĩ CAK, na ngĩgĩthiĩ kũrĩa wabici-inĩ ya CAK na ngĩkĩmera nĩ ngĩrĩ mĩtambo na nĩ yakwa ya gwĩthondekera, gũtarĩ kĩndũ ona kĩ ngũrĩte, tondũ ĩno yakwa thondeka na marendio ma tene marĩa makũrũ. Nĩ makorirwo makĩnjĩra atĩ njũke kana thiĩ hinge mĩtambo ĩyo yakwa ĩrĩa njĩtaga Jubilee FM, ngoragwo ngĩmemerekeria gũkũ Gĩthũrai gĩa 45. Makĩnjĩra ngorwo ngĩmĩhinga nĩ tondũ atĩ ti registered, na magĩkorwo makĩnjĩra atĩ nĩ illegal gũkorwo ngĩmemerekia na mĩtambo ĩtarĩ registered. Reke njuge, nĩ ndaiguire mahĩnga mũno, tondũ nĩo ndiexpectaga atĩ no makorwo makĩnjĩra hinge. Ndeciragia atĩ hihi no makĩniunge mũkono kana no makĩnyite guoko, na nĩgetha hihi magĩkorwo ma makĩreka hote gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa. Gĩtũmi kĩa Jubilee FM kwambĩrĩrio mĩeri 4 mĩthiru yarĩ ya kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee. Mĩtambo ĩno, kĩrĩa gĩatũmire ndĩmĩte Jubilee FM nĩ kumana na hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩ na maũndũ ma siasa, hĩndĩ ĩrĩa Maraga agĩtuĩkire kana agĩkorirwo akiuga atĩ no nginya andũ macoke irebe-inĩ tũgagĩthure president itĩna rĩa kerĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndakorirwo ngĩigua ũru mũno na ngĩkĩrigwo rĩu niĩ, tondũ ndĩkĩrĩ na wendi wa gũkorwo ngĩkĩra president witũ campaign, na ũndũ ũrĩa itarĩ, ndiarĩ na ũhoti wa mbeca kana ndiarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko. Nĩkĩo ndaugire niĩ ngũhũthĩra ũgĩ wakwa ũrĩa Ngai ahete, ngĩhũthĩra Kĩheo gĩkĩ gĩa corona gĩa gũthondeka mĩtambo, ngĩmĩiga gũkũ Gĩthũrai 45 na ngĩmĩta Jubilee FM. Rĩu ihoya rĩake no rĩmwe. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhoya mũno mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thirikari ya gũkũ bũrũri wa Kenya, tondũ ndionaga ta makoragwo na bata na mĩtũrĩre ya andũ ethĩ arĩa marerera. No hoe mũno thirikari ya Kenya ĩkĩrĩre mũno na njĩra ya igũrũ mũno kũrora andũ ethĩ arĩa mena iheo. Ngĩaria ũguo ona mũno mũno ndiraria atĩ nĩ tondũ wakwa, atĩ tondũ nĩngĩkoretwo ndĩna mĩtambo ya Jubilee FM na gũtikĩrĩ atĩ yani matikĩrĩ makorwo makĩcugurika naniĩ. Ndĩrauga ũguo kwa niaba ya andũ arĩa angĩ kana wa youth arĩa angĩ mahana o tani, mena kĩheo kana iheo o taniĩ, na nĩgetha hihi maũndũ, nĩgetha hihi tũgĩkorwo tũgĩkũria bũrũri witũ, na nĩgetha ona hihi maũndũ marĩa mothe twagĩbatara Kenya kana marĩa mothe tũragĩbatara, ti atĩ no gũkorwo twĩhokete mabũrũri ma nanja. No nĩ wega thirikari ĩngĩkĩrĩra kũrora iheo iria cina mbeũ njĩthĩ. Mwĩrore John Mo, hihi wanakorwo ũkĩigua maũndũ kana hihi wanakorwo ũkĩigua about Jubilee FM, kana hihi nĩ hĩndĩ wamĩona rita rĩa mbere? Gwa kahinda karaya nĩ ngoretwo ngĩigua Jubilee FM, na nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrĩ na timu ya Gĩkũyũ TV tũkorwo tũgĩkinya gũkũ nĩguo tũkorwo tũkĩmaigua. Na nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩkũnyita ũgeni gũkũ kana ngĩkwarika gũkũ no goka. Thengiũ mũno. Nĩ tondũ nĩ njũĩ ti kawaida hihi gũkorwo mũndũ gũkorwo agĩkĩnyita mũndũ tawe ũgeni na ũgetĩkĩra gũka. Wa aikari a kaunti ya Nairobi gũkorwo magĩikara marĩ na thĩna wa maĩ gwa kahinda ka mĩeri 2, rĩu maĩ matheru nĩ makoretwo marĩ ma kuonekana. Makoretwo makĩrĩra thirikari ĩkorwo ĩkĩmahe maĩ maya, na rĩu nĩ gĩkeno kũrĩ o kuona nĩ monete maĩ macio. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV rĩrĩ thĩinĩ wa ceceni hũrani ya Jubilee FM gũkũ mwena wa Gĩthũrai 45, marĩtwa makwa nĩ Mwĩrũrĩ John Mo. Tũthiĩ na mbere na kũigua rwĩmbo. Nĩ irio cia Ngai.